unoniwe odune ujikaga na ukanyenda igosyo ndige atagugushokeria wega waku Mwathani wa iguru none ndakuoyo tumage kwende muno na kuiguage muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma. nitukenagio niwe Ngai wa iguru nitukenagio niwe muriithi mwega twiga we niwe Ngai witu we niwe muriithi witu ti theru ni utumenyereire ni utuhete gia kuria na gia kunyua ona ugatuhe nguo cia kwihumba ni ututigithukanitie na mathina na mirimo na cioho ciothe cia saitani ni twagucokeria ngatho twiga wi mutheru Ngai ni ngatho muriithi mwega ni ngatho Ngai wa iguru ni twakwambararia muno ni twagutugiria muno ni tui wi Ngai witu wi Ngai utegututiganiria wi Ngai utugitirite wi Ngai utumenyereire wi Ngai utuhotanire mawira-ini maitu ni uturirikanite micii-ini itu ni utuhotanire twanerera twiga wi Ngai twiga wi Ngai twanerera twiga wi Ngai wi Ngai utuhotanire wi Ngai uturirikanite ritwa riaku rirotugira ni twagucokereire twanerera twiga ni wagiriire muriithi mwega mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ni wagiriire indo-inĩ citũ ni wagiriire kĩgongona-inĩ gitũ ni wagiriire twaregana na mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma twiga ni wagiriire we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene thayũ we Ngai mwene gĩkeno twiga ni wagiriire twanerera twiga ni wagiriire amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga ni wagiriire na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ndũrĩ hĩndĩ ũkũgarũrũka we ni wagiriire.
Thank you, Jehovah. Tumura kanua gaku wire Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku Ngai nĩ agĩrĩire anĩrĩra Ngai ũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũmwĩre nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũthuri waku nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ wa mũtumia waku nĩ agĩrĩire igũrũ rĩa mwana waku Ngai ũyũ nĩ agĩrĩire ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ Ngai twoiga nĩ wagĩrĩire nĩ tondũ wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia we ũtagarũrũkaga we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu nĩ wagĩrĩire Ngai wa igũrũ twanĩrĩra twoiga nĩ wagĩrĩire we mũrĩithi mwega Jehovah Jireh nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe thank you Lord Ngai nĩ agĩrĩire ciana-inĩ ciaku Ngai nĩ agĩrĩire biacara-inĩ yaku Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ wa moko maku anĩrĩra uge Ngai nĩ agĩrĩire wĩra-inĩ waku biacara-inĩ ciaku ĩra Ngai nĩ agĩrĩire ngwatanĩro yaku na ciana nĩ yakuma kũrĩ Ngai ĩra Ngai nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Thank you, Lord. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Woe ikinya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho. Ũmwambararie na ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Ngai. Ona gũkorwo ũkinyĩte hau nĩ kĩama kĩa Ngai. Gũkorwo tari ũguo tari nĩ kĩama kĩa Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gũtirĩ ũngĩ wĩna ũhoti kũrĩ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya kũrĩ mũrĩithi wa arĩithi gũtirĩ ũngĩ wĩna thayũ na riri kũrĩ ũrĩa Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ mũhonokia Thank you Lord Thank you Jesus Ngai nĩ wagĩrĩire mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio na kwĩnyihĩrio nĩ tũĩ wĩ Ngai na nĩ tũĩ wĩ Ngai na ti itherũ wĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Thank you, Lord. Nĩ tũĩ wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tumũra kanua gaku arie kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa online ũmere Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩao tuge Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV Ngai nĩ agĩrĩire igũrũ rĩanyu wĩ hau ũrĩ wambararia moko maku na igũrũ na uge Ngai nĩ agĩrĩire mwĩrĩ-inĩ ũcio waku mawĩra-inĩ maku mũciĩ-inĩ waku Ngai nĩ agĩrĩire na nĩ Ngai Thank you Lord Thank you Lord Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra
Udhabie nĩngwĩrũha ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra kũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga Ngai wakwa ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo aingĩ magũage arĩa angĩ magokĩra ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũha ndatũũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ ndegaĩire Mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũũra ngũgocaga ndũkandige
ona dogetikire Bishop John Githeri. Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga indi mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githeri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikaraba yande mose karaba yande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanajinamĩrĩra reba shikaraba yande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githeri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka.
Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe ngoro-inĩ yakwa. Ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndiehunjia itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-inĩ yakwa, ndietoria itari nawe. Thank you Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku, maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku, matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono,
no tutigithukanie na mitego yothe yambitwo micemanio yothe cemanitio ni tondu witu na ni tondu wa wira waku kiumbe ni twamiukirira yothe na twamiharagania baratha yothe yaritwo mawabici-inĩ manene na manyinyi mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ, mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo, gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho we no warĩrĩirie maguta maku. Tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tutirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan, tutirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tutirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ, tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ, ũyũ waragia na cioneki na iroto, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe cemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Onao no megũtaũkwo na nĩ mekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka,
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩmĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Magakwĩrire na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Bishop John Githeri. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu,
ũrotũrwo marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamerera reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca nake Bishop John Githiri atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na Ngai ũrĩa ũnyamũrĩte, ngakenio nĩwe nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. We ũhana atĩa, watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ ndatinda wega na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na
twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ndĩrona tũtwĩkĩrĩte twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani niĩ nawe, na tũgetĩkĩrio nĩ Ngai gũkorwo tũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩ harĩa ũrĩ ũigue wĩiganĩire na ũigue wĩ karibu mũno na ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo premature death, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere, na ndakwĩrire tũtigũtara thikũ na tũtigũtara mathaa, no nĩ tũkuga harĩa Roho wa Ngai egũtũteithĩria nĩho tũgũkinyia ũhoro ũcio. Na ngĩkwĩra nĩ twangairwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe atwĩra tũhoere nginya ona arĩa makuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho, tondũ na nĩ waingĩ gũkĩra arĩa marakua premature death, physical death. Rekei tũtherie gĩikaro gĩkĩ, na twatheria gĩikaro gĩkĩ ũreke tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 nĩgetha tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mwega na wĩ mũigua tha. We nĩwe ũtũthambagia na ũgatũtheria, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũmaga tũkinyanĩre wega-inĩ waku na tũkinyanĩre kiugo-inĩ gĩaku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa itheru na rĩrĩa rĩrĩ hinya, ndambararia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ ũhoti, ndanenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka. Ndoiga wĩ Ngai, njohera mawĩhia na mawaganu makwa, ohera mũthuri ũyũ, mũtumia, mwanake, mũirĩtu na mwana mũnyinyi mawĩhia na mawaganu make. Ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩgetha tũcemanie ho, twarie na tũigue mũgambo waku. Nĩ tũgũthikĩrĩria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma ngũtĩithie na ngũgocithie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kaine kwa ulio etiyoru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe.
honokio Iakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Nĩakongania riothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka mahoya maitũ matithiraga ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ ciana cia tũirĩtu ũratũũra marũĩrĩire na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5 ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ tũtigũconorithia wĩra waku tũtigũconorithia ũtungata waku Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku twagũthaitha tu rebashikarabayande musekarabayande tũiguĩre tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamĩrĩra rebashikarabayande diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria
maroho maria matumagwo guthuthuria maria metumaga na maria matumagwo twamaharagania riu na mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu tukimugoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witu ni atuteithie na atuhe uhoti na atuhe uhotani na atuhe ugi wa kumenyereria iguru rirakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa iguru rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega tũgaikara tũkĩririkanagio ũhoro wa Monday prayers, na nĩ ndona arĩ wega twĩkĩrwo promo ĩyo nĩgetha tũikare tũkĩririkananagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na nĩ mweri wa gatano na gũkinyĩria hau ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kĩama kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nowe gũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nowe gũthiĩ na mbere na gũtũririkana. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ ũmenyereirwo nĩ Ngai, na Ngai witũ agwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ na niĩ ndatinda na thayũ kũrĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩ ngatho nĩ tondũ andũ arĩa othe mekũnjereire na manjeragĩra Njatha-inĩ na arĩa angĩ othe tũbanganĩte next week. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa airĩtu atatũ mahonokire. Ngai arogocwo mũno, na nĩ airĩtu anyinyi, na ngakĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩwe ũrahonokania, na ngaga nganja na mahoya marĩa twĩ namo, na tũtiandĩkĩirwo haha twĩ thikũ ya kaigana, no nĩ njũĩ no tũgũkĩandĩkĩrwo, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũthomete wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgatambĩrĩra references cigana ũna iria ndamũhete ũhoro wacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa gĩkuũ thĩinĩ wa raini ya 3 na raini ya 4 thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 raini ya 3 na raini ya 4. Ũhoro wa ironda iria thũku nĩ tũhutangĩtie hanini, na nĩ njũĩ wĩna idea yacio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ ũgataũkwo ũrĩa ũtaũkĩtwo nĩ tondũ nĩ Ngai, na Ngai nĩwe ũtũhete ũũgĩ maũndũ-inĩ mothe.
Bwana asifiwe sana. Ngai uria twitikitie ni Ngai wi muoyo, Ngai witu ti mukuo. Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai wi muoyo, na thiini wa thĩ na matu-inĩ guothe gutiri Ngai ungi uhana take. Ona araika aria mamuinamagirira mathaa mari mothe gutiri wiringithanagia nake tondu ni mutheru. Ni hari kiuria nguritio uhoro wa kununga thakame ni ndagwetete, na ni kuri andu mariquestete tukorwo tugicokera kundu gutiganite. Ni kuri andu mariquestete uhoro wa gicicio kia daimono, kuri andu mariquestete uhoro wa kununga thakame, kuri andu mariquestete he muroithe witu utari uraiganira no uhoro wa kuguriri 14 kamuraini kamurika kali kamuraini ni kamuraini ga 13 anjira undu ucio no uramutanga no ni guthie akiunderstandaga kahora tiendaga guthinikania mundu tondu ona ithuĩ rĩrĩa tũtoĩ Ngai no atukirĩrĩirie. Mwathani arogocwo muno tondu ndari understand atiriri tareke njoke na thutha hanini thini wa kugurio 14 kamuraini ga 13 ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ukiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuo. Ũhoro nĩ ũgiĩte brother ũyũ mũno na twaragia nake kanjĩra njokerera rĩngĩ na ndũkanoge. Arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nake roho ekuga nĩguo ũhoro ũcio nĩguo mũgiaga. Agakiuria atĩrĩrĩ roho mũtheru a confirm gĩkuũ nĩkĩ? Na nikakĩmwĩra atĩrĩrĩ a confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa athingu, kĩa nabii gĩatũmwo. Bwana asifiwe sana. Na kĩa andũ arĩa Ngai endete. Rĩu ndĩraboca kũmwĩra atĩrĩrĩ roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa mũmaraya nĩgetha akĩgerie kũnyita. Roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa mũragani. Roho mũtheru ndara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa ageri ngero. Ndara confirm gĩkuũ kĩa andũ arĩa marutaga magongona marĩa matagocithagia Ngai wa Isiraeli. Ndamwĩra roho mũtheru aragocithia kana ara confirm gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩa ũikarĩte ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Ndamwĩra tarĩu gĩkuũ kĩa Danieli gĩa confirmirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai tondũ nĩ kũhurũka ahurũkire wĩra mũritũ wa kũgiana nao. Agianĩte na mũthamaki Nebukadinezaru na Danieli akorirwo mothamaki-inĩ mana. Kwa hĩndĩ ndamwĩrĩte nĩ matatũ na ti matatũ no ũrĩa kanua gagĩterethaga. Akorirwo mothamaki-inĩ mana o ũtungata-inĩ ũmwe. Mũthamaki na meciria make, ũyũ na meciria make, na ũyũ na meciria make, na ũyũ na meciria make. No meciria ma mũndũ wa Ngai no mamwe tondu roho mũtheru wa Ngai no ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩgeria gũkĩmũtarĩria ndamwĩra andũ acio nĩ kũhurũka mahurũkire mawĩra maritũ. Ndamwĩra Danieli akorirwo enda ũthamaki wa mothamaki mana. Agĩkorwo thĩinĩ wa ũthamaki wa Nebukadinezaru harĩa ambĩrĩirie kũmenyekera. Nyenda kwaria kuma harĩa ambĩrĩirie kũmenyekera. Agĩkorwo thĩinĩ wa mũthamaki Belizazaru mũriũ wa Nebukadinezaru. Na haha ũririkane mũno andũ aingĩ nĩ mahĩtithanagia. Ti Nebukadinezaru wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ menemene Tekela. Tondũ nĩ harĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria nĩ ira kana nĩ he mũthenya ndĩrorĩtio kĩũria kĩu na ndĩrakĩmahe maandĩko. Ndĩramera ti Nebukadinezaru nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru wetagwo Belizazaru wandĩkĩirwo rũthingo-inĩ menemene Tekela. Na ũthamaki ũcio Danieli arĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Dario Danieli arĩ thĩinĩ waguo. No ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Kurusu arĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ tondũ wa o mũthamaki okaga na ũthamaki wake na wathani wake na wabici yake. Ũguo rĩ nĩ kũrĩ ũkaga akarekereria kanitha, nĩ kũrĩ ũkaga akanyita kanitha mĩgwate.
nĩ kũrĩ ũkaga agetua nĩ mũhonoku na agetua nĩ mwega mũno, nĩ kũrĩ ũkaga agatuĩka mũrebi, ũrĩa ũngĩ agatuĩka wa kũiya tũindo twene, ũguo noguo gũgĩthiaga thĩ ĩno ya Ngai, na nĩguo thĩ ĩno ĩtariĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũguo maũndũ macio mothe Danieli no onaga. Rĩu ihinda rĩake rĩa gũkua rĩakinya nĩ kũhurũka, roho agakonfirm gĩkuũ gĩake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ nake roho ekuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ũndũ ũyũ nĩ twarĩtie na tũtigũgĩcoka na thutha mũno. Ũguo mũrũ wa ithe witũ nĩ ũgũthiĩ ũkĩiganagĩra o kahora o kahora, na mwendi kũmenya nĩ mwendi gũtarwo, na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũguo nĩguo ibuku rĩa thimo riugaga. Ũguo mũndũ ũrenda kũmenya nĩ mũndũ endete gũtarwo, no mũndũ ũthũire kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ũngĩkona mũndũ ũtendete kwĩrwo na mũndũ ũtendete gũtarwo, ũkamenya ũcio biũ ũkeihũrĩria, ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, tondũ tiwe ũgĩtĩte ũguo nĩ Ngai, nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo, mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya, no mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ngai witũ arotũteithia. Ũguo mwendi kũmenya endaga gũtarwo kahora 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 nginya onake agakinyanĩra. Ta rĩu nĩ kũrĩ ũndũ ũiguaga ona mũndũ akĩrutana, ũkaigua na huyo mtu ameiva, mũndũ ũcio sawa ũrutani-inĩ, na nĩ kũrĩ ũngĩ wonaga nĩ gũstrain. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ ũngĩ wonaga nĩ kĩheo. Andũ acio othe no nginya ũthiĩ ũkĩmakũranaga, na nĩ kũrĩ angĩ metagwo copy pasting. Matinogaga o ona nĩ gwĩciria, metagĩrĩrwo mecirĩrie, ũmahe idea nĩgetha mabũrwo nacio. Na nĩkĩo wonaga ona marĩtwa ta maya nĩ maiyagwo mũno Theophilus. Nĩ kũrĩ andũ Kenya maturagwo nĩ gwĩciria ũhoro wa gwetha marĩtwa, na andũ acio matwaranagwo nao kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na rĩu tukĩrĩ ũhoro-inĩ wa gĩkuũ, na gĩkuũ gĩkĩ ndĩrenda twarie ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ũhoro tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke ngũthomere raini ya 3 thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16. Wa kerĩ nake, rĩu tu mũraika wa kerĩ, na mũnyite nĩ twathoma ũhoro wa mũraika wa mbere, na mũraika wa mbere nĩ atũrehe atũingĩria nginya ũhoro-inĩ wa premature death. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgũthoma tũtithomete. Mwathani arogocwo. Na nĩ twaigua wa mbere ũhoro wa ironda, nĩ twaigua ũhoro wa thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, no twaigua atĩrĩrĩ, ironda ici irokana no hoi wa mĩhianano. Mĩrimũ ĩno ĩrokana nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mĩrimũ mĩingĩ ĩrwaragwo nĩ andũ nĩ tondũ andũ nĩ kũrĩ ngero magerire, Ngai erĩrĩhĩria-inĩ rĩake, mekũherithio-inĩ kwa Ngai. Na kũherithio kwa Ngai nĩ ironda ciĩruo tondũ ndũngĩhona ũterirĩte. Na nĩkĩo nĩ ũiguaga Jesũ kwĩ hĩndĩ eraga andũ, thiĩ nĩ woherwo mehia maku. Na nĩ kũrĩ mĩrimũ yũkaga ĩrĩ ũrutani wa Ngai. Nĩ kũrĩ yũkaga nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ kũrĩ yũkaga nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai, nĩ kũrĩ ndwari ciũkaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Ũguo bata nĩ kwaria na mũndũ ũkamenya mũndũ ũyũ rĩ, gĩkuũ gĩkĩ gĩake nĩ kĩrĩkũ, mũrimũ ũyũ wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na mahinda marĩa twaririe na mwarĩ wa ithe witũ akĩhe ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩroho, nĩ ndacokire maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, ngĩririkana ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 mũraini wa 3, na thakame ya mũndũ mũkuũ ĩnungaga atĩa. Rĩrĩa ngũgeragia gũthaitha Ngai ndĩ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ, Ngai ahe ũtaũku wa maũndũ marĩa marĩ kuo, nĩ nguonaga thakame itũ ĩranunga waganu. Thakame ya andũ aingĩ ĩranunga waganu. Wakorwo ndũrĩ waganu-inĩ wa ũmaraya, wĩ waganu-inĩ wa gũtunyana indo, thakame itũ ĩranunga kũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Thakame itũ nĩ ndũrũ. Nĩ kũrĩ andũ me thakame ndũrũ mũno, wĩra wao nĩ gũthũkia na kwananga.
Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo meho nigetha makũnyororie, na nĩ kũrĩ andũ makenaga ona rĩrĩa wĩra wa Ngai ũraharagana. Nĩ kũrĩ andũ makenaga mũno. Iyo nĩ thakame ndũrũ na ti ya muoyo-inĩ. Tondũ mũndũ ũrĩa wakenagio thakame yake yahanaga ũguo nĩ Paulo rĩrĩa etagwo Saulo. Taririkana rĩrĩa oimĩrĩirwo nĩ Ngai na mũgambo amũũririe atĩa Saulo, Saulo, niĩ ũyũ haha Mwathani ũnyariraga nĩkĩ? Akĩringithio kĩgunyi. Ũguo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na roho ũcio wa Saulo wa kũnyarira kanitha, no nĩ ahonoku na nĩ ahunjia ona nĩ maitĩrĩirio maguta. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ thakame ndũrũ, na thakame rĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ, ĩkoragwo ĩhithĩte. Ngai andeithia ndũngĩtaũkwo nĩ thakame ĩno ndũrũ ũtamenyete maciaro mayo. Na nĩ kũrĩ andũ me mahu ma kĩũnũhu. Bwana asifiwe sana. Atĩ we atua gũciara aciaragwo kĩũnũhu. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ me pride, monaga ta hatarĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka hihi mũndũ atarĩ ho. Na mathĩna maya mothe me thĩinĩ witũ, na tũkĩhoya nĩ tondũ wa premature death. Nĩ nyonire andũ nĩ makuĩte marĩ muoyo, na ndona kĩrĩa kĩrandĩra na bũrũri na thĩ ĩno ya Ngai nĩ andũ akuo me muoyo. He mũndũ ũnjũririe kĩũria, anjũria Bishop, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa ũru nĩ matũũraga muoyo, andũ arĩa aganu nĩ matũũraga muoyo? Agiĩtwo nĩ tatawe akarorana hamwe. Ndamwĩra nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jeremia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ayubu akĩũria andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega, na maandĩko makoigwo na ndegwa ciao na mori ciao itihetagĩra kũgwatia, itihunithagia, na atĩ makinyagia matukũ mao o meyonagĩra maũndũ mega. Mwathani arogocwo. No kiugo gĩkarĩkĩrĩria gĩkoiga, no rĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa andũ aya na maũndũ mao nĩ irima kwa ngoma kũndũ kũriku mũno. Na nĩ ndagũthomithĩtie ũhoro na ngĩkwĩra acio nĩo magakorwo me ndungu. Ndiraririkana wega kana nĩ Isaia kana nĩ Jeremia, ndikae kũgweta, ngwĩra nĩ Jeremia akorwo tiwe na ngwĩra nĩ Isaia akorwo tiwe. Magakorwo marĩ ndungu cia gwakia mwaki kwa ngoma, no nĩ makinyirie matukũ mao o meyonagĩra maũndũ mega. Na nĩ andũ arĩa makoragwo na rũgano, makua magakua na indo ciao, makua magakua na ũtonga wao. Ũkonaga mũthuri akua, tarĩu he mũtumia wahũrire thimũ itũra rĩa Kawangware akĩnjĩra maraigĩte ngũrwe hakuhĩ 2,200, marena kiugũ kĩnene mũno kĩa ngũrwe ta ĩka 3, ngũrwe theri. Na ngũrwe 3,000 anga nĩ nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na tarekei ndĩmwĩre athuri, onagiai atumia anyu tũmĩthithũ tũmwe. Atumia Mwathani arogocwo. Onagia mũtumia waku kamũthithũ gaku harĩa karĩ. Mũtumia ũcio ndamenyaga kũrĩa ngũrwe igũragĩrwo irio, ndamenyaga kũrĩa mũthuri wake arutaga mbeca, ona ateithirio nĩ manager ũmwe wa bengi. Akĩmũhũrĩra thimũ akĩmũtarĩria. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũthuri ũcio ahurũkire akĩrĩkia gũthikwo, thutha wa mweri ũmwe gũtiarĩ ngũrwe icio 3,000, tondũ mũtumia ũcio ndangĩhotire gũcimanage. Nĩ wega ona kwaga kũhitha andũ aku, family yaku, tũindo tũrĩa wĩna tuo.
nĩ wega kũmonia ũkamera na harĩa kĩanda-rĩ nĩ harĩ kĩanda kĩa ndũma na kĩu-rĩ nĩ ndĩkĩtie kũrĩha kana ndirĩkĩtie kũrĩha. Athuri Mwathani arogocwo. Waganu ũrĩa wĩkuo na ruo rũrĩa rũrĩ kuo ariũ na aarĩ a Ithe witũ nĩ tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkuĩte kĩ muoyo. Na ngĩciria ũhoro wa gĩkuũ andũ nĩ makuĩte nginya meciria. Nĩ ũkoraga mũthuri nĩ akĩhitha mũtumia indo ciake na rĩngĩ mũthuri ũcio agakĩhurũka, kũu nĩ gũkua meciria. Ciana ciaku igatigwo igĩthĩnĩka, indo ciaku igatigagwo moko-inĩ ma thirikari na ikandĩkagwo hau Kenya Gazette-inĩ unclaimed properties. No ũthiĩ ũkore kĩrĩa unclaimed properties, ũkorage property ya wothi ona milioni 500 yarĩ ya mũthuri waku na ndũĩ. Ndona nĩ gũkua meciria. Nĩ tũkuĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ tũkomete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Na no wega ũmũthĩ ngĩarĩrĩria atumia hanini, nĩ wega mũkandĩkagwo tũindo tũmwe tondũ athuri nĩ mũĩ nĩ maingĩhirie atumia. Oko mwethete indo nake-rĩ, angĩkoma ũkwĩna tũcũcũ na tũguka tũngĩtuoka hau. Ũigue makĩũria kana ũko nĩkuo kwa baba witũ. Ũkoria baba wanyu ũrĩkũ? Archbishop John Gĩthiri. Alafu akarora haha ũguo kona biũ ũyũ kaĩ nĩ Gĩthiri biũ. Bwana asifiwe sana. Ona ũkĩendaga gũkana-rĩ, we ũgagĩkunya mahiga ũgakira. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega kwĩyaria, andũ nĩ makuĩte me muoyo. Na nĩ tũkũbatara kũriũka ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũragĩte mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũninĩte makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matũninĩte mĩtũrĩre-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona haha woro-inĩ kũrĩ ciana ciathomire na thĩna na ithe arĩ mũtongu. No to nĩ akuire-rĩ, nyina ndoĩ ona kũrĩa angĩrutia. Na inyuĩ atumia mũtigae gũikara o riko-inĩ tu. Atĩ niĩ mũthuri wakwa ndehagĩra nginya padi, ndehagĩra nginya kĩhato. Nĩ thĩna waku we. Ona kũrehere ciana ingĩ na hau oe, tondũ ũkĩrehagĩrwo kila kĩndũ. Nĩ wega kũhĩga na meciria maku makorwo me muoyo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Na hau ndambĩrĩria harĩa hahũthũ nĩgetha tũtwarane kahora kahora. Loraga kana nginya one na bodaboda nĩ wandĩkĩtwo hau kĩanda. Ngai witũ arotũteithia. Meciria maitũ makuĩte nĩkĩ? Tondũ wa mbere meciria maitũ nĩ ma-occupyĩtwo nĩ ũtonga na indo cia thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarora kĩrĩa nyamũ ĩyo ya get rid please rorore nuko umeblokete. Anita producer emuleta get rid please let comment. No kahihinyĩrĩte kũmenya kana hihi kũrĩa angĩhihinyĩrwo kũu. Tarora kĩrĩa nona get rid please ra. Pole ukamake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ mwĩkaga wega nĩ kwaria. Kuciana wa mĩana okay.
reke arorerwo nigetha akĩigue kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndarora gĩkuũ kĩa mbere ndona twambĩte gũkua meciria mĩciĩ-inĩ itũ. Ũguo mĩciĩ itũ nĩ ĩranunga thĩna nĩ tondũ aciari aitũ kũrĩ maũndũ mehithanĩire. Nĩ tondũ atumia nĩ moimagarire magĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, na athuri magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao, kana athuri magĩthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na atumia magĩthiĩ maũndũ-inĩ mao. Ũguo gũkagĩa na kwĩhithanĩra kwa mũciĩ, na mũciĩ-rĩ, mũciĩ nĩ wa Ngai. Hau nĩho ngwendaga gũka. Mũciĩ ũheanagwo nĩ Ngai, na Ngai nĩ atĩĩte kĩhiko. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ gĩa kĩhiko kĩoneka nĩ tondũ wa meciria mathũku, mũrukĩ mũru ũkambĩrĩria gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũrukĩ mũru ũkambĩrĩria gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo ngwendaga twĩcirie na twarie, ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wanona me magigi kwanyu? Tamba ũriganĩrwo na weherere. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũreretwo uge atĩrĩrĩ, nĩ ndonaga tarĩu nĩ kũrĩ andũ makona history ya rĩrĩ, baba tiga nyuaga njohi mũno-rĩ, nĩ tũngĩathomire wega. Baba tiga hũraga mami witũ mũno-rĩ, nĩ tũngĩathomire wega. Na nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra makoiga atĩrĩ, tiga nĩ baba-rĩ, mami witũ ndarĩ cuguri na ithuĩ. Tiga nĩ mami-rĩ, baba witũ ndangĩatũthomithirie. Nĩ harĩ mũthuri twarutaga wĩra nake mũico wa mweri mokaga na mũtumia hau kaunta-inĩ, mũcara ũgakĩrutwo, mũtumia akanengerwo, agatigĩrwo ngiri yake ya gũkĩnyua na akainũka yathira. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia ũcio nginya no mũthuri ciana ciake nĩ athomithirie, agĩtuĩka mũkari kũrĩ mũthuri wake. Na tondũ mũthuri ũcio nĩ okire akĩhonokio nĩ Mwathani, arĩ mũmbaruya, nĩ okire akĩhonokio nĩ Ngai, na no twaragia anjĩraga nĩ acokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe mũtumia wake, tondũ time ĩrĩa okire wĩra wokire gũthira, ciana ciake ciakorirwo nĩ hĩndĩ irarĩkia ma university na kĩ. Rĩu njĩraga korwo itiathomire-rĩ, angĩrarĩa na angĩranyua kĩ. Ũguo tiga nĩ mũtumia, na twanyitanĩra hau. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩkire mĩciĩ-inĩ itũ makĩtũraga ngoro. Ona nĩ kũrĩ andũ moragirwo ngoro nĩ athuri, angĩ makĩũragwo ngoro nĩ atumia, anake aitũ matiendaga kũhikania kana kũhika. Tondũ aroria atĩrĩ, kĩhiko nĩ ta kĩrĩa baba witũ atũraga hũraga mami witũ. Nĩ kũrĩ maũndũ tũkũrĩte namo me makuũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Na ndiũ kana nĩ unblockirwo. Tũgakora thĩinĩ wa maũndũ-inĩ makuũ. Ũguo na thakame itũ-rĩ, ĩrĩ na wonje na ĩrĩ na ũgĩ wa maũndũ maranunga makarakaria Jehova Ngai. Bwana asifiwe sana. Wa kerĩ nake akĩonereria bakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, narĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua, iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ marereirwo mĩthingi-inĩ ya maũndũ makuũ, mbara, ũrebi, waganu, mĩthingi-inĩ ya maũndũ makuũ. Ũguo nĩ kũrĩ na mũrukĩ ũrakinyĩrĩra Ngai, ũtaragocithia Ngai thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na mũrukĩ ũcio tondũ meciria nĩ makuire nĩ ta wa mũndũ mũkuũ. Mũnungo ũcio ti mũnungo mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekorire hatĩka-inĩ ĩyo.
nitubatie ni kurugama mwanya-ini ari na ari ithe witu twire Ngai nitwekorire hatikaini yori thiini wa mucii nitwekorire hatikaini ya umaraya thiini wa mucii nitwekorire hatikaini yogo na uraguri thiini wa mucii uguo mucii witu Ngai waiguaga ukinunga ta mundu muku tondu waki tondu kigongona kiria kiari mucii gitia kugocithagia Ngai gitia kugocithagia muriithi mwega kigongona kiria giaturerire gia kuruga njohi na maundu maria mangi iguru gitirakinya na mutarariko mwega kirakinya na mutarariko wa munungo muru Ngai akarakaria na ithuĩ na ndigwiciragia ohoro uyu ngeciria Bwana asifiwe sana uhoro wa riria mundu gwitwo Johana Mubatithania etire Asadukai ruciaro rwa nyoka ta wicirie ni kuga atia inyu ruciaro rwa nyoka ruciaro rwa nduira no mukinyeirie uhoro haya na ni mundu wa Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku tamba uhe rwimbo hanini Kaigera mutego-ini igate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra
Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireire airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu iretu uraturwo marwireire. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo monthly prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande. Tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, kwĩna movement tũtingĩhota gũthiĩ wega, ngĩona wona kanitha andũ makĩrwo mahorere. Ngai witũ nĩ arĩ tha na tũtingĩhingĩrĩria ũmwe witũ. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16 na tũraria ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ
na gĩkuũ gĩkĩ ndĩrenda tũkĩambĩrĩrie na mĩciĩ itũ kũrĩ andũ mareretwo nĩ aciari matariĩ ta makuĩte. Ũguo nĩ tũnyithĩtio roho wa ikuũ. Ihiko ikaraharagana, maũndũ magathorojana, atĩ no kaiguaga ũrainũka ũkarigwo ũrainũka ũgeke atĩa. Ta harĩ mũirĩtu ũmwe wangenirie akĩnjĩra we ahoyaga Ngai athiĩ boarding ambe eherere mbara ya kwao mũciĩ na irumi njũru ndũru. Ngai arotũteithia. Ũguo ti gĩkuũ kĩambĩrĩrio ũmũthĩ, nĩ gĩkuũ kĩna mĩaka na gĩkuũ kĩrabatara deliverance. Na nĩkĩo mũtararĩko ũyũ mũũru ũkinyĩrĩire Jehova. Mũnungo ũyũ mũũru ũgakinyĩrĩra Jehova. Marakara make makaiyũrĩrĩra mbakũri ici ciĩna araika ake. Tondũ meciria maitũ nĩ makuire tene. Ngoro citũ nĩ ciakuire tene. Mũndũ gũtitũraga. Nĩgwĩcirĩtie ũhoro wa mwĩtĩo. Ndũrona kĩndũ kĩũru ta mwĩtĩo. Mwĩtĩo nĩ kĩndũ gwati. Na Paulo akĩaria kiugo na ndetĩĩa no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ kũgathĩrĩria agathagĩrĩria wega wa Ngai. Atĩ no ndĩtĩire Mwathani ũyũ tondũ nĩ ahonokanagia. No ndĩtĩire Mwathani ũyũ tondũ nĩ atuganaga. No ndĩtĩire nĩ tondũ wa Ngai ũyũ. No nĩ kũrĩ mwĩtĩo wa kũnyarara wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ mwĩtĩo wa kũnyarara andũ a Ngai. Kĩu nĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩa meciria na kĩa ngoro. Nĩ tũrabatara ariũ na arĩ a ithe witũ gũciarwo rĩngĩ na maĩ na roho. Tondũ ithuothe twĩkorete katika hiyo hali. Twĩkorete katika hiyo hali. Na ndũkerute ho na ndikerute ho. Atĩ nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũratongorio nĩ roho wa mwĩtĩo. Nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũrathikĩrĩria matũhũhũ. Nĩ tũkuĩte gĩkuũ gĩa kĩroho tondũ tũratongorio nĩ mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai arũthĩrĩria akaga kwĩnyihia thĩinĩ witũ. Akaga gĩkeno kĩa ũhonokio thĩinĩ witũ. Ruo na thĩna ikambĩrĩria hau. Iria-inĩ rĩrĩ inene rĩatuĩkire thakame ĩranunga ta ya mũndũ mũkuũ. He hĩndĩ ũhoro ũcio ndĩwĩciririe ndarĩo nĩ kamũtwe hanini na ndaigua ndarĩo nĩ mũtwe. Ona tiga nyuma na andũ ũmũthĩ nĩ ndũnganie na andũ moima very powerful na word of encouragement. Magoka akaja ũmũthĩ nĩ ndĩrakũhoera Bishop. Kera Ngai nĩ thengiũ. Hoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndeciria ũhoro wa meciria ma mũndũ ũrĩa mathugundaga gũthũkia wĩra wa Ngai. Ndona kiuona to gĩkuũ tu nĩ nginya kũbutha gĩkuũ gĩa kĩroho. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe menya we nĩkĩ kĩranunga thĩinĩ waku. Kwaya gũkorwo ũkuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kũnunga njukũ. Kwaya gũkorwo ũkuĩte kĩroho nĩ ũndũ wa kũnunga rũmena na rũthũũro.
no mũthĩ nĩ ndekereire mũtumia ũmwe. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mena mĩaka 3 matarĩ maria na mũriũ na ndarĩ ũngĩ mbere na thutha. Atĩ na rĩrĩa amwĩrire kĩrĩa gĩtũmire theke, amwĩrire mama, gaka gakwa rĩrĩa gagatumũka rĩ, gakwarĩrie rĩ, no njenjirie rĩtwa, no ũnjĩtirie ũndũ ũngĩ. Tũmaũndũ tũngĩ hau ũguo we mũndũ nĩ agĩthiĩraga ndeto. Bwana asifiwe sana. Tondũ mĩciĩ nĩ ikuĩte kĩroho. Family iria cianyitanaga moko ikahoya nĩ ikuĩte kĩroho. Fellowship iria ciakoragwo kuo cia kĩmũciĩ nĩ ciakuire. Saitani nĩ onire nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Taririkana mahoya marĩa mwahoyaga kwanyu mũciĩ. Na to kwanyu na gwitũ nĩ twahoyaga, no nĩ mathirire. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũrukĩ mũru ũrĩa ũrakinyĩra Ngai, tondũ ngwatanĩro nginya ya mĩciĩ nĩ yagire. Ngwatanĩro yaku na ciana ciaku ti njega. Ndiũĩ kana nĩ wamenya kwĩ mwana mwĩtĩi gũgũkĩra ona wĩ mũciari. Kwĩ mwana mwĩtĩi gũgũkĩra. Ndũgecirie atĩ rĩu wewe mwĩtĩi, mũrũguo nĩ mwĩtĩi gũgũkĩra, mwarĩguo nĩ mwĩtĩi gũgũkĩra. Oiga ndekwaria nawe, ndekwaria nawe. Oiga ndegũkũgeithia, ndegũkũgeithia. Nĩ gĩkuũ gĩa kĩroho na kĩrekereirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ Saitani. Kĩrekereirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ Saitani, ariũ na ithe witũ. Na nĩ tũbatiĩ kwarahũka mũno. Tukĩreganaga na premature death, physical death, spiritual death, Ngai ekũndeithagia nĩ njarie mũno. Mũnjĩri wa kiugo gĩkĩ anjĩrire na njĩra hũthũ mũno. No ndathuthuria ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwarie mũno, na Ngai andeithia umĩte kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ wa kerĩ nake akĩonereria mbakũri yake iria-inĩ rĩrĩa inene, na rĩo rĩgĩtuĩka thakame ta ya mũndũ mũkuũ, na kĩndũ o gĩothe kĩarĩ muoyo gĩgĩkua iria ciarĩ thĩinĩ wa iria. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ aciari nĩ tuoragire ciana citũ ngoro. Nĩ kũrĩ angĩ maigua matikũhika nĩ environment-inĩ iria marereirwo. Nĩ kũrĩ angĩ maigua matikũhikania nĩ tondũ ũrĩa monete mamu wao magĩthumbũrana na baba wao na mamu wao. Bwana asifiwe sana. Gũthumbũrana kũu to mĩciĩ nĩ yambire gĩkua kĩroho. Ngai nĩ atũteithie, na tondũ twĩ muoyo ithuĩ na nĩ tũraigua, nĩ ihinda ritũ rĩa kũhera maũndũ marĩa matũmire mĩciĩ itũ ĩkue, maũndũ marĩa matũmire mĩciĩ itũ ĩthire, maũndũ marĩa matũmire ngwatanĩro itũ na ciana citũ ĩthire, maũndũ marĩa matũmire wĩra wa Ngai ũthatĩre moko-inĩ maitũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na tũiguaga nĩgetha tũmenye makinya marĩa tũgũkinya, na ikinya rĩrĩa Ngai arabatara nĩgetha twehererio ironda ici na twehererio maũndũ maya, no kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, na kwĩra Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, nĩ tũremetwo biũ. He mũini wateithĩtio nĩ Ngai, na rĩngĩ nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa aini, ngera Ngai amarathime. Ainĩte atĩrĩrĩ: njakĩra nyũmba Mwathani, njakageka momoka, njakĩra. Na ndiũĩ no ainĩte rwĩmbo rũu. Te atumia mageria gwaka na njukũ itingĩmareka, njakĩra. Athuri mageria gwaka na njohi ndĩngĩmareka. No rĩu njohi yanyuirwo nĩ andũ othe, mũrũ wa ithe witũ, njakĩra. Bwana asifiwe sana.
njakĩra nyũmba mwathani njakage kamomoka. Ona wageria gwaka kũrĩ kĩrĩa kĩramomora, wageria gwaka kũrĩ kĩrĩa kĩratharia. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio maramomora mĩciĩ na maramomora nyũmba, tondũ Ngai niwe mwene mĩciĩ, Ngai niwe mwene mũthuri, niwe mwene mũtumia ũyũ, niwe Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ, na niwe Ngai witũ. Maũndũ macio makarakaria Jehova, mũrukĩ mũru ũgakinyĩrĩra Jehova gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tarĩwe wĩrĩgĩte kwaria na mũthuri waku rĩ, alafu ũkĩrĩ mũhonoku, wewe mũhonoku biũ, wĩrĩgĩte kwaria na mũtumia waku rĩ, tondũ rageria kũrũgama Saitani akamomora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũthũũro rũhandagwo nĩgetha kĩrathimo kĩa andũ arĩa marahoya hamwe gĩtikonekane. Nĩkĩo Saitani arehagĩra rũthũũro rũnene ũguo. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Bwana asifiwe sana. Ndona ndewetagwo Eli John. Eli John. Ngai akĩmũrathime. Saitani akĩamba kũrekereria gĩkuũ kĩa meciria thĩinĩ wa mũciĩ. Athuri makĩaga tha cia atumia ao, atumia makĩaga tha cia athuri ao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo wanoragwo ngoro nĩ mũthuri kana mũtumia waku, menya ngoro ĩyo yakuire biũ maitho-inĩ ma Ngai. Menyerera mũno, menyerera mũno, ndũgatuĩrwo ihinda rĩtanakinya. Na tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũigua, tũigue tũmenye tũgarũrĩre na tũcenjie. Garũrĩra wĩ harĩ ũrĩ na ũcenjie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathoma mũraika-inĩ wa kerĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ thĩinĩ wa makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ thĩinĩ wa matũũra-inĩ, nĩ kũrĩ maũndũ makuũ na maranunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ. No nĩ mehia matũmĩte maũndũ macio makue. Ũguo nĩ mehia matũmĩte mũrukĩ ũyũ ũkinyĩrĩre Ngai arakario na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. No ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũritũ. Ũcio ndĩrakwĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Tareke ngũthomere laini ya 4 nĩgetha tũnyitithanie thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 laini ya 4. Ũhoro wa mũraika wa gatatũ. Wa gatatũ nake akĩonereria bakũri yake njũĩ-inĩ na ithima-inĩ cia maĩ, nacio igĩtuĩka thakame. Wa gatatũ mũraika agĩũka mũraika wa nyota. Ngai ekũndeithagia atĩrĩrĩ ariũ na arĩa witũ, ndĩrenda twambe tũingĩre thĩinĩ wa mĩciĩ. Nyota ĩno rĩ nĩyo yaingĩrire thĩinĩ wa mĩciĩ. Nyota ĩno rĩ ĩkĩingĩra thĩinĩ wa athuri matiraigania atumia ao, ĩkĩingĩra thĩinĩ wa atumia matiraigania athuri ao. Nĩ nyota ũyũ, tondũ maĩ magĩtuĩka thakame rĩ, tũkũnyua kĩ? Wata ici maĩ ũrĩa ũriri nĩ marũrũ, tũkũnyua kĩ? Ona rĩu maĩ no marũrũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rwatũmire atwarithio, akĩrora na Ngai aromũteithia na aigĩrĩre bamĩrĩ yake tha, tondũ aragia ũrĩa kũrĩ. Ithima iria tũrutaga maĩ rĩ,
githima kiria turutaga kindu githeru ta gitue ngoro yaku ta gitue ngoro yaku tatua ngoro ya mami wanyu na baba wanyu githima gia kuruta mai mega ma kunyua nyotoke tondu ni ngai yaku ya keri no githima-ini kia mami wanyu ri warutire irumi mageci we ndwiciragia nduri hakiri githima-ini kia baba wanyu ri warutire kirumi ni ndigũthomithia airĩtu magatuĩke maraya mathiĩ makahike na gũkũ ndigũitanga mbeca ciakwa haiya ni githima kia baba wanyu ni kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ macio ndĩragweta ni kũrĩ mũtumia ũrĩraga mũno akĩnjĩra ethomithirie na mbeca cia kahũa baba oigĩte ndegũthomithia maraya na nĩ ngoro ĩrĩa ũreterera wone kĩndũ gĩa kũnyua ho nĩ ngoro ĩrĩa ũreterera kuma ngoro-inĩ ya mami wanyu wone gĩthima kĩega we wageci ng'ania ũkerwo ciugo nditũ ngoro-inĩ ĩyo ũkaruta kĩrumi ngoro-inĩ ĩyo ũkaruta marakara gĩthima kĩrĩa ũkwĩrĩgĩrĩirwo ũnyue gĩkaga maĩ ma kũnyua ũguo ũgakũra wĩ mũndũ mũnyotu ũgakũra wĩ mũndũ mũng'aru ũgakũra wĩ mũndũ ũtarakũrana ĩrĩo na ĩteo tondũ ithima nĩ ciathũkire. Bwana asifiwe sana. Ithima nĩ ciathũkire. Ndĩrenda kwamba gũcoka ũhoro wa mĩcihani nĩguo ndĩrakwĩra tũtingĩrĩte ũhoro-inĩ wa kũguũrĩrio mahinda maya. Ndĩrenda kwamba gũkũrehe haha hakuhĩ nĩgetha ũigue na ũnyite. Ĩno nĩ ngathĩ ya gũtũkinyia harĩa tũrathiĩ. Ũhoro-inĩ wa gĩkuũ gĩa kĩroho kĩambĩrĩirie tene. Tondũ harĩa ũngĩanyuire maĩ ũnyotoke maĩ mega ma Ngai yaku ya kerĩ hoimire maĩ marũrũ, hoimire maĩ ma irumi, hoimire maĩ ma mbara, hoimire maĩ ma rũthũũro. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo ithuĩ tũrĩ aciari kana we wĩ mũciari nĩwe ũthũkĩtie kĩhiko kĩa mwarĩguo, nĩwe ũthũkĩtie kĩhiko kĩa mũrũguo, tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte rũthũũro, nĩ yakuire ndĩrĩ maĩ mega, maĩ marĩa mangiuma kũ nĩ thakame ĩranunga ta ya mũndũ mũkuũ. Ũguo na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnyua maĩ macio tondũ mũragi arutire mũtumia nako. Nawe mũthuri watua gũtuĩka mũthuri, tuĩka mũthuri ki te ũtinda hau ũkĩrwo mũtumia waku ti mwega na ndwagũragĩra andũ anyu, ti andũ anyu wahikanagĩria. Bwana asifiwe sana. Ithima cia andũ aitũ arĩa matũrerete ũira wa ma cioimire maĩ matariĩ thakame, na gũtirĩ thakame ĩkoragwo ĩ njega yanaitĩka. Bwana asifiwe sana. Gĩthima kĩa mamu wanyu kĩoimire kĩ? Gĩthima kĩa baba wanyu kĩoimire kĩ? Niĩ kũririkana he hĩndĩ baba witũ anjĩraga ndũgacere na ng'ania na ng'ania na ng'ania, na ũndũ ũrĩa wa kũgegania andũ arĩa baba ngwetagĩra gũtirĩ ũtũũraga muoyo, gũtirĩ ona ũmwe ũtũũraga muoyo. Na nĩ gwetha kabica, ndiũĩ kabica kau gathire kũ, nĩ ngũrie Reverend Rachel Kanenako gatũkĩina nake kanitha-inĩ akĩnjĩra atĩrĩ, na tondũ wĩna koro ya Ngai rĩ na we mũitĩrĩrie maguta rĩ, tiga gũcera na ng'ania na ng'ania na ng'ania. Ĩyo nĩ mĩkora. Ngaigua nĩ ndarĩ mwathĩki mũno na ngathikĩrĩria ngaigua rĩu nĩ nyonaga nĩ harĩ gĩthima ndanyuire kuma harĩ mũthuri ũcio gĩa kũnjĩra geragia kũrora andũ arĩa ũracera nao, tondũ ng'ania no akũrute wega-inĩ wa Ngai, ng'ania no atũme
kwaja makagia na kurutwo nguo no atumia rutwo nguo cia kanitha kama kai gatigana na ishara yake. Bwana asifiwe sana. Na ndasirutirwo ngimenyera ndarutirwo anga maita 21 na marua ma kurugamio kanitha ndahetwo 22 ndarugamagia rucini ndarugamitio maingi kwaja ndora kanitha ndarugamitio maingi muno na advantage ile yakoragwo ho ni ati ndietagio sati ndetagio kanju na ndoi kule itumagirwo ono mothe no ni ndetumithagio. Bwana asifiwe sana. Uguo ndukamake hari mai wanyuire magikorwo me maruru maya gukorwo nimo marakuhunithiria ruciaro ni tondu ni urakinyirira Jehova na muruke muru. Ni ihinda ria kwira Ngai tugarurire nginya mai maihumo citu maria twanyuire maruru, mai makwite, mai magukinyirire na muruke muru. Kwaya gukorwo nikio tutahota kurugama wega kiroho tutihanditwo mithingi-ini ya kiroho wega, tuhanditwo mithingi-ini ya irumi ono honokio ni kwiyumiriria. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira ari na rithe witu. Ithima iria tunyuite ri ni ithima itiganite na ndikwenda wambe urore tondu wagweterwo githima ri uroga kigongona kiria wabatithĩirio kiria wahonokeire kuria waigĩrĩirwo moko ria mbere tabotigana na kigongona wambe ucoke kihumo-ini giaku githima kiria wanyuaga kuma ngoro-ini ya mami wanyu. Angĩ mahikire marĩ tũirĩtu tũnini mũno kana makĩhikania marĩ anake anyinyi mũno magĩkora mathai-inĩ oru githima gĩtarĩ gĩtheru, magĩkora mathai-inĩ oru makũgayagĩra nginya cukari na gaciko atĩ ndũgũitanga indo cia mũriũ. Ndonoka gũitanga indo cia mũriũ we, cia mũriũ wakwa we, ũgĩkora gĩthima kĩrũrũ ũguo no gĩciara mũirĩtu ũmũtue mathai-inĩ ũramũtua na machungu tondu nĩ wagerithĩirio ruo-inĩ. Ũguo nĩ gĩkuũ kiumĩte haraihu mũno. Noguo nĩguo Roho wa Ngai arandeithagia ariũ na aithe witũ. Nĩ gĩkuũ kiumĩte haraihu mũno. Spiritual death ti haha, yumĩte haraihu mũno. Na Ngai arakendeithia ndĩkĩmwĩra nĩgetha tũmenye tũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩhikia mũirĩtu ndarendwo kwao, arathia kerwo rĩu nake wahikia rĩ nĩ arĩhota gũkũhũrĩra nguo ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere ũkarigwo ma thutha nĩ marĩkũ ma mũndũ ũyũ mũraihu magũrũ ma mbere rĩ egũgũteithia atĩa rĩu nĩ acoke kwao nĩ tũgwĩciria tondu wagwa moko-inĩ ma mũciari wĩna gĩthima kĩrũrũ gĩa kũnũha. Nawe mwanake ũgakĩaga kũrũgama ũkoiga niĩ rĩ ona magũrũ macio ma mbere maraihu nĩmo nguonete, ũgatua matua. We mamu rĩ tigana na ũyũ, ndakwĩra macio magũrũ ma mbere mekũngenetie kũngenia. Bwana asifiwe sana. Irumi itarathira na kũherethu nĩ arĩtie ũhoro wa irĩra cia iheti, koiga tutigane nacio. Bwana asifiwe sana. Ũgĩthinikanio nĩ mathai-inĩ rũu, ũgĩthinikanio nĩ batha-inĩ rũu, ũguo kamwana gaka watuire batha-inĩ rũu gakũrĩire ruo-inĩ kũndũ gwakuĩtwo tene kĩroho, kũndũ gũtarĩ na wendo tondu wendo nĩ wa Jesu Kristo. Kana gaka watuĩte mathai-inĩ rũu ona gatikwendete tondu wamenire mũriũ. Ũrore rũmena rũrĩa ũmenetwo nĩ mwarĩguo naruo na rũmena rũrĩa ũmenetwo nĩ mũrũguo naruo, hena ũndũ hathiĩte harĩa. He maĩ manyuĩtwo marũrũ maranunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ, na mũndũ mũkuũ ndarĩ kĩguni ariũ na aithe witũ. Na kũherethwo ũcio akiuga kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenyerere harĩa hatigarĩte, tutige kũraga, tutige kũthinikania, tutige kũbacania.
he kũndũ twathiĩte kũgũrana na gũkũ Nyeri. Mwanake ũrĩa twatwarĩte aciari acio tũkĩmakora, na brother ya mũirĩtu arĩ mũtungatĩri. Brother ya mũirĩtu akĩrũgama na mwanake ũcio mũno, no aciari makĩreject mwanake ũcio, na nĩtũgĩthire kũu. Akĩrwo ĩ ndũkwamba kũgũra naĩ na ndũkwamba gũtiga kĩndũ ona kĩ. Ningĩmenya gũkũ nĩ kwaritũha, tondũ wona na mũirĩtu ũcio nĩwe warĩ mũnyinyi na arĩa akũrũ nĩ makĩgũrĩtwo. Ngĩũria mũthuri ũrĩa wakĩrĩ spokesman, ngĩmũria rĩu kamũgara gwathonite nĩ atĩa? Akĩnjĩra mũthuri amba ũtige, gũkũ kũgũranagwo nĩ itonga. Rĩu ũyũ rĩ woka na matatũ rĩ ĩratindĩkwo ĩrahorera kũrĩa rĩ, ũguo nĩguo nderirwo. Gũkũ mũciĩ ũyũ witũ ona mũthuri mwene mũciĩ ũyũ atanakua oigire gũkũ kũgũranagwo nĩ itonga. Ngĩmũria na tondũ indo irĩ moko nĩ kũrĩ mũirĩ magũrĩ, yũngĩkagũrwo nĩ mũndũ mũtongu acoke athĩne ũgeka atĩa? Ngacokia mũirĩtu wanyu? Tareke ngwĩre, nderire mwanake ũcio tondũ niĩ ndamũrũgamagĩrĩra ũhiki. Oya mũirĩtu ũinũke, tũtigũthaitha ndũrĩka, na mũthiĩ mwethe indo mũtonge andũ aya makĩyonagĩra. Na nĩma arĩ othe mathiĩte kuo mbere mena indo rĩ, na baithikiri rĩ, na bikibiki rĩ, na ndũĩ rĩ, gũtirĩ kĩndũ. Ũyũ nĩwe maheaga ngari cia gũthiĩ kuona mathainyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ mũirĩtu ũcio tareke ngwĩre, ona kairĩtu karĩa atuire mathainũ nĩ niĩ ngeragia kũmanyitithania, tiga marakara. Ũyũ mwana tiwe wako rejected. Ndiũĩ kana nĩ wa understand ũndũ ũrĩa ndĩroiga. Na nĩkanjĩraga, Bishop, mamangu huwa ananihate kabisa. Njĩtagia kĩndũ maita mana, no aya metagia magũrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ family ikarĩte wega. Ngĩkĩmwĩra mathiĩ matonga nĩ magoka, no mathiĩ gũtonga aya mathiĩ gũtonga, na mũtiĩ koma mbĩrĩra-inĩ mũtonete ũrĩa Ngai ekaga, tondũ ndoĩ andũ acio nĩ ahoi Ngai. No rĩrĩ magwa moko-inĩ ma ngoro ya kũũraga, ngoro ĩranunga ta thakame ya mũndũ mũkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩtũrũĩte mbara nyingĩ na Ngai anahotana. Na kwĩ kũndũ kũngĩ ningĩ ndathiĩte we ongagĩrio mũirĩtu we. Ũhoro ũcio na no Nyeri ĩno, Nyeri kwĩna maũndũ nyonetio we. Ngĩgirio mũirĩtu na ngĩgirio. Gũgĩtuĩka he tata wao ũtararĩ kuo gũkĩra acio, na ndoigĩte kĩrĩa angĩenda. Na tata ũcio nĩ arokire aroiga arenda itangi rĩa maĩ rĩa lita ngiri icio. Na tata ũcio atĩ nĩ mũũru, tata ũcio nĩ mũũru. Tata ũcio nĩ mũũru. Reke ngwĩre ũrĩa ndekire. Nĩ niĩ njetereirwo nĩ mũtungatĩri kanitha, na tata nĩ anyotire na itangi rĩake. Sawa sawa. Rwĩmbo rũkĩinwo harĩa mũrango-inĩ, rũkĩinwo andũ makĩnoga.
ngiona nĩ mekũnoga ngĩmenya kamũira mũnogete rĩ na kamũira tata akĩnengerwo itangi rĩ nĩ kũrĩ andũ maritũhagia rũgendo mũgatũma ciana cianyu iciare ciana macimenete aigua mwana ũcio aratuo kwa mũthuri aigua mwana ũcio aratuo kwa mũtumia tondũ nĩ wagerithĩirio ruo-inĩ nĩ mũndũ tondũ wathirio ũgĩkora ngoro nguo twatuire thĩ gĩkĩ tũgerete na thutha na ndikũgweta arĩa twarĩ nao ngĩmera toka inde mwĩre tethai buraithi ngari-inĩ tũgĩetha buraithi tũgĩtua thĩ gĩkĩ tukĩingĩrĩra na thutha ndirica ta ici cia mbaũ cia icagi-inĩ itekĩragwo nginya wireless ngĩmeroka rũgĩra makĩrũgĩra na thutha tata nyoteire harĩa itangi-inĩ aigua kanitha tũkĩina nĩ tũgũkũgoca na ngĩmera ndĩrĩ o mũhonoku Bwana asifiwe sana tondũ rũrakĩngĩ ũkona nĩ kĩgio nĩ gũikarirwo thĩ nĩ athuri na athuri arĩa maikaraga thĩ rũracio-inĩ nĩ andũ agima ti andũ makoragwo na matũhũhũ nĩ athuri mekindĩrĩte athuri ngamini nĩguo njĩragwo nĩ Pastor Lucy nĩguo metagwo hacoke hoime ndaimono ĩngĩ yũke ng'wang'ũwĩte atĩ rokire igate kuma Randani nĩ ũndũ wa ũhiki acoke agirio itangi na ithuĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhothera ciana ici tondũ agĩkoragwo maju kana atĩ andũ a Ngai ndamũrutĩire ndirica na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai noguo nĩguo ndekire na no matũra-inĩ kwanja mendaine mũno Bwana asifiwe sana na tata ũcio akiuga ndakanatuo ngĩmwĩra tata ona wĩ kũraihu generation ĩno itũ ndĩraciara ciana nyingĩ nĩ ciana ithatũ ũngĩgakinyĩrwo nĩ ndũratuo nĩ mũndũ haha ndũgũtũgia nĩguo igĩire kanitha-inĩ na nyina ma mũtikananjiara ngĩmwĩra tata ona tũtingĩgeria gũgũtua we tondũ wĩ kũraihu rĩu haha nĩona andũ a gũciara ciana 8-10 atĩ ũkinyĩrĩrwo wĩ kũraihu mũno ndũrĩ mũndũ ũgagũtua we tiga ũguo nĩ andĩkĩenda kũigua rĩtwa rĩaku handũ nĩ ũkũnyotoka Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mwana ũrĩa gũciarwo mũciĩ-inĩ ũcio rĩ waririkana ũrĩa kuomirio ũrĩa gwekirwo ũrĩa kwageretie ona ũgĩkenaga tondũ nĩ wa succeed at long last no ũrĩiguaga kaũndũ no ũrĩiguaga kaũndũ Bwana asifiwe sana ũguo gĩkuũ gĩa kĩroho nĩ twĩrei Ngai atũkũre tondũ tũkũrĩte na rũthũũro rwa in-laws tũkũrĩte na rũmena rwa kũrĩa twahikanĩrie rwa kũrĩa twahikire tũkũrĩte na rũthũũro wanerwo mũtumia ũcio waku nĩ arakũra maitho mũno rĩu nake ũratũrehera wakũra maitho ũguo na nĩguo ararĩa rĩ nĩ ũkũmũhota kũrĩ ũngĩwerirwo rĩu arehe mũndũ ũtarĩ na ngari gũkũ nĩ tũkũhotana nĩkĩo wonaga andũ makĩhoya ngari cia gũthiĩ Mothoni nĩ aciari matũreheire thĩna Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ arĩ tha ũguo rĩ rekei twambe tũriũke twĩmenye na twĩtaũkwo na tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ariũkirie mũndũ wakuĩte na akanina matukũ mana mbĩrĩra ucio niwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai ũriũkanagia Ngai ũtamakagio nĩ gĩkuũ ona gĩkĩ gitũ gĩa kĩroho Ngai nĩ ũgũtũriũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũhotanĩra tondũ wĩtagwo Ngai nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao yakuire tene tondũ matiamũkĩrirwo wega tondũ matianyitirwo ũgeni wega mahikana mahikania ũguo na ciana ciao maciarĩire rũthũũro-inĩ maciarĩire ruo-inĩ gĩkuũ gĩa kĩroho gĩkĩambĩrĩria Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai atũririkane mũno haleluya
mai nĩ marũrũ ngoro-inĩ cia andũ na meciria-inĩ ma andũ. Ithima ici nĩ igarũrĩtwo igatuĩka thakame. Ngoro yaku ĩroima kĩndũ kĩũru, rũrĩmĩ rwaku rũroima kĩndũ kĩũru, meciria maku maroima kĩndũ kĩũru, ũhana kĩndũ kĩũru, ona ndũrĩ gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatano thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16:5. Atĩ na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maaĩ akiuga atĩrĩ, we wĩ wa kĩhoto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ we wĩ wa kĩhoto. Ngai ũrĩa twendete ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ arĩ kĩhoto. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arĩ kĩhoto. Ngai witũ nĩ arĩ kĩhoto. Gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto ta Ngai witũ. Na kĩhoto gĩkĩ nĩ gĩgũkinyĩrĩra andũ arĩa maitire thakame ya andũ arĩa mũnene tũgũthoma hau nĩ tũkũigua. Ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa mainamanagia wĩra wa Ngai, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa marehage mbara kanitha-inĩ, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Andũ arĩa maitire thakame ya andũ arĩa athingu, ihinda rĩao rĩa kũrĩhĩrio no rĩgũkinya. Tondũ nĩkĩ? Tondũ Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Ngai ũyũ nĩ wa kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai wa kĩhoto. Wewe wa kĩhoto, kana nĩguo maandĩko maroiga. Na nĩ ndaiguire mũraika ũrĩa wa maaĩ akiuga atĩrĩ, wewe wa kĩhoto, o we ũrĩ ho na nowe warĩ ho, o we mũtheru nĩ ũndũ wa gũtua ũguo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ nĩgetha ũnyite. Amũrĩ, o nĩ maitire thakame ya andũ arĩa aamũre na ya anabii, nawe nĩ thakame wa mahe mamenyire, na noguo magĩrĩire. Aya nĩ kũũraga na moraganire. No we wamera marĩe mwĩrĩ waku na manyue thakame yaku. Nĩ thakame ya nabii mwaitire. Iyo thakame ya nabii mwaitire. Niĩ ndoka mũhuro wa riũa, ndamwĩrire mũrĩe mwĩrĩ wakwa na mũnyue thakame yakwa. Ayahudi makĩrigwo nĩ atĩa mũrũ wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndokire thĩinĩ wanyu ngĩmũhe thakame yakwa mũkĩmĩrega. No ya nabii nĩ gũita mwaitire. No ririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Jesu akĩingĩra Jerusalemu akĩrĩrĩra, akiuga ũiya wakwa ĩ, we Jerusalemu Jerusalemu, nĩ nginya hĩndĩ ĩyo gũtũũra ũragaga nabii. Jerusalemu yarutĩirwo igongona rĩa maithori kĩhingo-inĩ nĩ mũrũ wa Ngai. Agĩkorwo nĩwe mũnabii wa mũico kũragĩrwo Jerusalemu, gũtuĩrĩrwo Jerusalemu. We Jerusalemu Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Anabii nĩ kũragwo moragirwo, no ũrĩa wokire thutha wao, mũnabii ũyũ wokire thutha wa Samueli, mũnabii wokire thutha wa Jeremia na Isaia na arĩa angĩ, na Amosi na Zekaria, okire akĩruta mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩkĩo maandĩko maroiga we wĩ wa kĩhoto, tondũ nĩwe werutire mwĩrĩ waku, tondũ nĩwe werutire thakame yaku, tondũ wĩ wa kĩhoto Ngai. Nĩ raini na hinya mũno atĩ we wĩ wa kĩhoto. Nĩ anabii moragire, nawe nĩ kũruta waru. Nĩ thakame ya anabii maitire, nawe nĩ thakame yaku warutire nĩgetha mamenyire. Ngai arotũteithia.
Ngai aroturirikana menya Ngai uyu ni wa kihoto umuthi ya nabii no mage kuragwo na migui no mekuragwo no mage kuragwo na mahiga no mekuragwo no maroragwo ngoro na makoragwo meciria maroragirwo igongona wakora mwambiriria kigongona na mundu agokaga kigayana gatagati na kabiria gukuhe ndeto cia mundu ucio ria muru kabiria kuhe ndeto cia githire ni thina wako heyo thikiriri sida yako gutire hindi ndeto cia kuikario njega gutire hindi ndeto cia kuikario njega na tiga guthondeka ritwa kuri andu thondeka ritwa kuri Ngai uria wagwitire andu agukuthio na mangikwenda haria mari gutiga no kaburi-ini na ihua ria raudi na ihua ria family ne yoke imanyitirire imaigirire ihua wachana na watu no Ngai nginya wiku kihumbu-ini gia tiri ndagagutiga o uria tatigire Elisha kiama kia Elisha kia mwisho aringirie muku kurigania na mundu akiriuka agikira ciama iria ciaringitwo ni Elijah akiriga ciama 10 na icio na inya na kiama gia 14 aringirie muku. Bwana asifiwe sana. Eni waigua we teithio ni Ngai tondu Ngai ni wa kihoto turio ni Ngai tondu Ngai ni wa kihoto menyerera uge wa Ngai riukio ni Ngai tondu Ngai ni wa kihoto wamwira ni ndaciarirwo mehia-ini na no kuo ndakurire ndaciarirwo gikuini gia kiroho na no kuo ndakurire Mwathani nikio na ndire thithi ngika maundu maria njikaga kigongona-ini ndire thithi tondu ndaciarirwo ni aciarie hia manyuaga na makaroka kanitha-ini tene ndoragirwo kiroho tene Ngai ndeithia na uhe ihinda ringi. Bwana asifiwe sana. Ngai hotithia gutua matua makwa nie tondu ndi mundu mugima riria ndari mwana ndekagota mwana no riu tondu ndi mundu mugima ni menyete ati we wi Ngai wa kihoto na Ngai wa kihoto ndegututiganiria ari na ri witu. Ngai wa kihoto ndegutulira nguru tondu ni Ngai. Aingĩ tuciarirwo ndini-ini uraigua andu magicokanĩria ukigana ni kanitha na ni marumanire ona ni marubire metanire mirura tugikwira kiroho hau na no tukurite Ngai tondu tukuritie kuria twakwiriire kiroho menya tukurire mehia-ini tuciarirwo mehia-ini tukurire gikuini gia kiroho no Ngai tuhe ihinda ringi no tutigithukanie na ihumo ici citu ciku cia kiroho. Bwana asifiwe sana. Reke gucokerere laini ya 5 na ya 6 na nindaiguire muraika uria wa mai akiuga atiri wewe wa kihoto owe uriho na nowe wariho owe mutheru ni undu wa gutua uguo. Tathikiririe wira-ini ya 6 gucokerera ringi. Bwana asifiwe sana. Amure o maitire thakame ya andu aria amure na ya nabii itu turirikana mundu ta mundu wetu Sakari akurire kigongona-ini tekusagio na miti uguo thakame giitika nginya andu aria amure. Bwana asifiwe sana. Uyu niwe Ngai uria tuguturira. Amure o maitire thakame ya andu aria amure ugai ameni na ya nabii nawe ni thakame wa mahe mamenyiwe. Haleluya. Na noguo magiriire. Tariki tuthomere inya 7 nigetha uthikiririe. Ningi kiigua kigongona kioiga niguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe matua maku no mama na ma kihoto. Kigongona gikiaria na kigongona giki kiraria ri Mwathani arogocwo. Tacoka thiini wa kuguririo nyanya uigui igongona riria riarutitwo kigongona-ini. Tareke tuthome kamaraini ka mbere kuguririo nyanya
ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra karĩa ka mũgwanja thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki ihinda rĩa nuthu ya thaa na ngĩona araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai araika arĩa mũgwanja arĩa marũgamaga mbere ya Ngai nao makĩnengerwo macoro mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Manengerwo macoro mũgwanja manengerwo magwĩka atĩa? Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka, mũraika ũngĩ ũthikĩrĩrio ũyũ woka kĩgongona-inĩ, mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Tathikĩrĩria ũigue, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Haha naho kĩgongona gĩkĩaria, ariũ na ithe witũ, kĩgongona gĩkĩaria. Kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo, ariũ na ithe witũ. Tigai gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Tigai gũthaka na kĩgongona kĩa Ngai. Kĩngĩrũgama kĩarie ũru igũrũ rĩaku no ũkũnyarirĩka. Kĩngĩrũgama kĩarie wega igũrũ rĩaku no ũkũrathimwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga. Kĩgongona nĩ kĩaria. Nĩndagũcokia na thutha thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8. Kĩgongona nĩ kĩaria. Ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga atĩa kĩgongona? Nĩguo Mwathani Ngai mwene hinya wothe, matua maku no mama na ma kĩhoto. Tuhĩtũke hanini na haha ũguo 16. Bwana asifiwe sana. Tũtithiĩte mũno, ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ Kũguũrĩrio 18, kamũra-inĩ ga 4, Kũguũrĩrio 18. Na reke ngwĩre ndũgatangĩke. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuga igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa mume thĩinĩ wake nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Na hau no ndĩragũthomeire hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai witũ nĩ arenda tume thĩinĩ wa waganu-inĩ ũyũ, nĩ arenda tume thĩinĩ wa mehia maya, tondũ Ngai egũtua cira na kĩhoto. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkwaria. Na tareke ngwĩre ndũgeterere kĩgongona kĩngĩ special. Kĩgongona gĩa Theophilus nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai nĩ ekũrũgama ho na nĩ egũtua cira na kĩhoto, na ndikoragwo na nganja. Niĩ no ngorwo itarĩ mwagĩrĩru, ngorwo nĩ wĩra ndanengerirwo ngĩaga kũruta ũrĩa wagĩrĩire, no mĩthingi ya kĩgongona nĩ ya Ngai na matua ma Ngai nĩ ma kĩhoto na ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia kĩhoto. Kiumei thĩinĩ wa andũ aya maroraga andũ ngoro, umai thĩinĩ wao. Nĩguo maandĩko makĩra thĩinĩ wa 18:4. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ũkiuga, umai kuo andũ akwa, umai kuo andũ akwa mume thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ, tumenye tũciarĩirwo mehia-inĩ, tũkũrĩire mehia-inĩ. Wai ona twahota gũkorwo nĩkĩo tũtarĩ magigi na wĩra wa Ngai. Ngai tũiguĩre tha. Gũtirĩ mũndũ mwega thĩinĩ wa thĩ, ona arĩa wona magĩtua cira tiega. Ti kuga atĩ nĩ gũthinga makorwo marĩa thingu mũno, ti kuga atĩ nĩ gũkorwo makorwo marĩa theru mũno, no andũ marĩ o wĩra-inĩ mwena ũrĩa mandĩkĩte, kũrĩ o kĩrĩa monaga. Ona ithuĩ kũrĩ o kĩrĩa tuonaga, ona we kũrĩ o kĩrĩa wonaga. Ona kwaya gũkorwo ndĩ haha nĩ ũndũ waku, njoke ngwĩre ũrute sadaka, ũrute igana, nĩ kuo nĩrĩo ngwetagĩrĩra.
mwathani erogoco mundu ariona mucara wake no ingihoya Ngai mucara witu ndugakorwo ni wa guku thi ukorwo ni wa kuria iguru gugaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani Ngai witu amurathime ari na rithe witu ati ninge ngĩigua kĩgongona kĩoiga kĩgongona nĩ gĩkwaria. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai, na kĩaria nĩkĩoiga nĩkĩohora nĩkĩohoraga, na gũtirĩ mũndũ kĩendaga gũtiga ũkombo-inĩ. Taririkana ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩatahirwo nĩ Afilisti rĩgĩthiĩ rĩgĩikara kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Daudi agĩkinyĩrwo nĩ riboti atĩ kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩahithirio, andũ acio marathimĩtwo ĩ, andũ acio mahetwo ũgĩ nĩ Ngai, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria na nĩ kĩnyitagĩrĩra kĩgongona na kĩoiga nĩ kĩoiga, tondũ nĩ merĩtwo njĩra ĩrĩa mekũgera. Agĩcinwo nĩ marakara akĩũraga mũndũ ũcio wetagwo Perezu, na nginya handũ hau hagĩtwo Perezu Uza ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nake Daudi onoguo akĩakanwo nĩ marakara mũno. Hallelujah. Kĩgongona nĩ gĩkuga, kĩgongona nĩ gĩkwaria, na gĩtuohore gĩturute ũkombo-inĩ, tondũ nĩ gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ wa gũciarĩrwo mĩciĩ-inĩ ĩkuĩte kĩroho. Ngoro cia aciari aitũ citioimaga kĩndũ kĩega, ona matiendaga tũthi kanitha, ona andũ aingĩ mahonokaga haha makahũrwo. Kũrĩ aciari atĩ nĩndahonokire, ũroima kanitha wa family hihi na guka witũ akĩrĩ guka guorĩ nĩ ũmenyaga nĩ wahenire mũgũnda wa kanitha ũrĩa ũcoke ume kũu ũthiĩ kũ? Kanitha wa family nĩ waku na thoguo. Ohora ciana igatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Ohoka nĩtũona ciana ciakwa ndingĩcioha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Mangĩtwo kĩgongona-inĩ kĩngĩ njĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Njĩke atĩa metwo kĩgongona-inĩ kĩngĩ? Kaitathire kwĩ mũthuri mũrata wakwa na ndikũmũgweta rĩtwa, ngĩkora mwanake wake ithe na kanitha mũnene mũno kũrĩa Thĩka, no we kanitha-inĩ kũrĩa hũraga keyboard. Kĩra Ngai nĩ thengiũ, tondũ ithe amwĩrire harĩa ũkũigua ngoro yaku ikĩiganĩra thiĩ ũgatungate Ngai ho. Na nĩ tũkanitha tũrĩa twĩtagwo twa kĩrĩu, tũkanitha tũrĩa twa Gĩthire. Gĩthire gatirĩ kanitha wako, kanitha nĩ wa Jesu Kristo. We nĩwe mũritũ. Ngai nĩatũteithie. Na no twethaga mbeca, ndũkaigue thĩna. Ona rĩmwe iga kanitha nĩ biacara, yes. Mũndũ angĩendetie maiki ĩno angĩgũrĩirwo nĩ ũngĩraigua na kĩwe kiugo. Tukanatithio kĩbicana na andũ o ũrĩa werotĩkĩra. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Atĩ ningĩ ngĩigua kĩgongona kĩoiga, no menye nĩ kĩrutĩirwo igongona haha kũgũrĩrio inyanya, na igongona rĩu ndarĩkia hau tona nĩ rĩngĩ ndũgaga ta kĩrĩa. Tatikĩa gũthomera raini ya rĩrĩ ya 4. Nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai, ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Hau nĩ kũkũrĩkĩirie brother. Nĩ wega mũkanjĩraga tũthome hau hangĩ. Raini ya 5 thĩinĩ wa kũgũrĩrio inyanya raini ya 5. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ, akĩũita thĩ igũrũ. Gũgĩkĩgĩa marurumĩ na mĩgambo na heni ona gĩthingithia gĩa thĩ. Na gĩkorwo twataũkwo nĩ Ngai. Ngai amũrathime arĩ na rĩrĩ witũ, na Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũhotanĩra. Na mũrũiyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, mũrũiyũrwo nĩ thayũ wa Ngai, mũrũiyũrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai, na thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ. Nĩ mũkũreka tuonane rũcinĩ gwa gĩthererũka, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ.
na ngĩkorwo nĩ wanyita ũndũ ndũkiuge ameni. Na ngwĩraga ndũgatue ũndũ ũyũ ũndũ wa kawaida. Menya nĩ Ngai ũkũhete chance ya kũigua ũkamenya no kũhĩga. Na tondũ twakinyia raini-inĩ ĩyo twakinyia raini-inĩ ĩno ya mũgwanja, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Kĩgongona reke gĩtwarĩrĩrie Ngai. Kĩgongona gĩciraga na kĩhoto, tondũ nĩ kĩacirĩrĩirwo na gĩkĩrutĩrwo igongona rĩa thakame, na araika aku magĩcinĩra ũbumba kĩgongona igũrũ. Ũbumba ũcio ũgĩtukanio na mahoya ma andũ arĩa atheru na andũ arĩa athingu na andũ arĩa amũre. Kĩringithia mwaki ũcio kĩgongona-inĩ, gũkĩgĩa marurume na ngwa. Ngwa nĩ ciaku na marurume nĩ maku Ngai. No twanakĩra tũgeciria ngwa nĩ cia Saitani, twanakĩra tũgeciria marurume nĩ ma Saitani, twanakĩra tũgeciria heni nĩ cia ndaimono. Saitani ndarĩ kĩndũ, arĩ nĩ mũthĩni. Ona nginya renti yaku simu ndangĩona, ndarĩ kĩndũ arĩ. We Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa na ndagũkumia, ndakwambararia mũno. Tũrekere, tũhe hinya, no tũriũkie kĩroho. Tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre thĩinĩ witũ. Twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, na tũiga Ngai wĩ Ngai. Reke kiugo gĩkĩ Mwathani gĩtuĩke kĩororo ta nyama, kĩone ũikaro thĩinĩ witũ, na gĩtũteithie Ngai. Niĩ ndĩrakĩaria harĩa kĩroima nĩwe wĩkagĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na atumia na ciana nyinyi. Othe me mũbango-inĩ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuothe tũciarĩirwo mĩciĩ-inĩ ĩna mehia, ĩkuĩte kĩroho. Nĩguo Mwathani tũciarĩirwo mehia-inĩ na tũgakũrĩra mehia-inĩ, tũciarĩirwo waganu-inĩ na tũgakũrĩra waganu-inĩ. No tũthambie tũthere tu Jehova mũthamaki wa thamaki. Na nĩkĩo ndungata yaku Johana Mũbatithania etire Asadukai rũciaro rwa nyoka, tondũ maciarĩtwo nĩ nyoka, matũrĩte waganu-inĩ na ũhinga-inĩ, rũciaro rũhinga. Jehova tũiguĩrĩre tha, nĩgetha ũtwehererie gĩkuũ gĩkĩ kĩroneka nĩ tondũ wa mũrukĩ mũũru ũrĩa ũragũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Ndahoya tondũ wĩ Ngai, ũnjiguĩrĩre tha, ũiguĩrĩre athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha, na ũiguĩrĩre kĩgongona gĩkĩ tha, na ũreke hĩndĩ yakĩo kwaria yakinya kĩarie. Kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩaria, ona kĩgongona gĩkĩ nĩ ngwenda kĩarie. Nĩwe ũyũ ũrĩa gĩtariĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa kĩhana, nĩwe ũyũ ũrĩa ũrenda kwĩgocithia nakĩo, wĩgocithie nakĩo. Mũkĩoroti nĩwe weyorota thire. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ũndeithie na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Rekei tuonane gũgĩkĩa, na Ngai akũhe mũrigo wa wĩra wake, Ngai akũhe mũrigo wa kũhoya na gũthaithana, na Ngai akũhe mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ, na ũreke kĩgongona kĩarie igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Magongona mothe wanaruta nĩ mekwaria, kĩgongona nĩ gĩgũkwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Bye bye, tuonane rũciũ rũcinĩ.
magĩtana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta guo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcithi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ
ndaguthaitha ni tondu wa ciana cia tuhi ciana cia tuiretu uraturwo maruireire na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho tuigueretha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuigueretha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande tuigueretha mawaganu twaneka mawĩia twaneka Ngai twanegina mĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tukimũgoca. Nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite. Arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aendo mũthikĩrĩriai na mũigue ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa
kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya ika imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, gĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ ũthũkangia ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana,
Andaitura mamenane othe ni maninanaga mundu aragia cio kiuru mena uthu besira nageria uru ndamagathukia maundu mundu akeyundu waure ongi gitumi othe ni arwaru meciria uiru ndungihota guturia kirikanira uiru rwaragia meciria gwika wega gugathata mitwa irikaniro igathuka mwatho wanenera andu moigethe gwĩ thayũ menya mwatho nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ meya andu aingi ni arwaru murimu witagwo inga oya ingai muhonio oya ngai umenye urienda no oe ngai umenye uria thuire no muikarite oginya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ
Ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wake tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Kaine kwa ulio Ekioru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe Gutire gĩtonga kana mũthĩni Gutire mũthamaki ũgathurwo Ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno Onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo Ekioru nao nĩ makaigatwo na saitani wao amwe Mweri rotene Anda mwathĩ
ithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho
waima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kiana Saitani Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage Tondo Aguaya Modoku Olivia Baraba Wanegera Ayahudi Mwadhani Mamurage
manyu mutikahorie Thukie ngomwira niguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
Mwathani gwathanika hoto Ndikama rugendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Ngenaga mũno mũno Ndĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndĩirĩ ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye Tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Ũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo Tũgĩkinye Zayuni Gĩkeno tũkona igũrũ Twarĩkia kũhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Ũtanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathanika hoto Ndikama rũgendo-inĩ Ndĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ Igate muoyo wayo
ndukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutahwo taitwo niatumwo maeni ndukanarumirire ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Tukĩmenyai mũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai
nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, ũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Nĩũrĩ
rĩa igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
maĩ-inĩ maindũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo, andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babuloni, magĩtũũra kuo mĩaka 70, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno, akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka